Rĩu nĩ second phase. Igwa igwa nĩ nĩrathiĩre kũndũ ngĩona ina ũrĩmi wacio wĩ mwega, ngiuga ngĩmeria gũkũ gwakwa, na rĩu nĩona igĩka wega. Ino mũrona gũkũ ina mwaka ũmwe na mĩeri 2, na nĩ nĩona ikĩthiĩ wega, na nĩ advice andũ arĩa mangĩenda kũrĩma ũrĩmi wa igwa, nĩ ngũmateithia nĩna mbeũ, na nĩ mateithia na mbeũ ona nginya advice ya ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũbandwa. Igwa iria mũrona gũkũ ibandĩtwo na mũtaro ũrĩ na thumu mũtheri. Nĩkĩo gĩtũmi mũrona iracabĩte ũguo, nĩ ũndũ wa gũkorwo ina thumu. Alafu andũ aingĩ mũno nĩ maragĩa na thĩna wa ũrĩmi wa ta rĩu wa ngandamia, no ũrĩmi wa igwa ndũrĩ na hasara, tondũ igwa ũrendio o mũthenya, na ona wabanda gũtirĩ gũitĩrĩria maĩ, nĩ kũbanda ũkĩnariganĩrwo nĩ ũhoro wa gũitĩrĩria maĩ, nĩ kũbanda ciaku nĩ kũbanda na ũkĩnariganĩrwo no. Nĩ nĩmaga igwa na introduce irwo ũrĩmi wa igwa nĩ my father, na nĩ ĩrona benefits ya gũkũria kĩgwa, nũndũ wa mbere no mendie kĩgwa niĩ mwene nĩkĩvire thoko na minũkie mbeca. Wa kaĩrĩ, no kwĩna other ventures iria sugarcane juice ingĩteithia ta dairy value addition production, ĩrĩa ũngĩthondeka yoghurt, no ũkore kĩgwa kĩmwe gĩ kĩa 30 no wathondeka yoghurt na wagĩe kĩndũ 100 na kwambata. Wa kaĩrĩ, nĩ ĩbecaga mbeũ mbĩthĩ mawĩra, nũndũ wakũria kĩgwa nginya we mwene, kĩgwa gĩtiĩ ũrĩmi mũingĩ, no ũbande kĩgwa na ũthiĩ shughuli ciaku, after 6 months ũ harvest kĩgwa gĩaku na wĩkĩrĩre.